matuko mathiangu mbere ya independence ri athuria muthia aria mari na mathingira ri ni macokire magithie kurwa bara na muthungu acio nio mari kimera kia muthia kia andu aria mari mathingira actively ate matura andu acio othe athuria itura riu gutiri utari riu hindi ya macokire ri bara ya igiuka kuhoererekera kuma 1962 hau ri ate maumira kuma githaka bara ya thirari amwe magikuira ithaka-ini aria maumirire anini ri magikora mathingira maria matigite miciiri ciana cio iria matigite nicio mathingira mau nikuo maruire ona maruira kuu mathingira macio riu athuri aria ri mabindirwo mathie magaikare kuri atumia ao matiathire matiacokire kinjairia. That is what happened, which is why andu muthio makiuga ni mararuithia magatirira kwamba kumwakira thingira nigetha one gwa kuruira. No ni ritwa ria borowetwo kuma mathingira ma athuri ari mathingira ma athuri ni kana nguhe gwalia today. That is exactly what happened. Gweta kinyi athuri acio tene ri acio maikaraga thingira ri tio mathiaga gwa atimia. Hapana, ni atimia mathiaga thingira. Atimia nio mokaga thingira. Muthuri angiabatarire mutimia wake ri niwe wokaga thingira. No irio muthuri ucio ndakirugaga aca kuu thiini kanyumba kau na ni tugu andu twake tunyumba tu mekaga atiriri athuri unjire kana ni idea njega mekaga atia ndwini akona atimia ingi o mutimia no nginya angiarehire rwiga kwa muthuri uyu. Rwiga ni irio iria ugaire mundu riu niruo rwiga rwake. Tariu ngitahirwo tu irio guo ni nyina irimu agutahire agutahire cokia tahire kana gaka na mugeni yukire ri o mundu ni aheo rwiga rwake. Irio ngae ri citagwo rwiga icio wekirirwo cie hamwe citagukirwo ri riu cia ugagitahirwo rwiga rwaku. Rwiga ri ni iria tayari igaitwo icio riu ni ngae. Riu ona ungiuka kuo ndia irio ciaku ri akuga iheo na rwiga ruru ruma rwa ithe wa irimu ni ugukimukuria one kumukuria ni kumurira ni kumurira ici ri rwiga ruru kuona ri ruma rwa mugikunjo no ni ugukumukuria one hu ni ukamenya waheo rwiga rwao mugikunjo. Riu athuri mekaga uguo o mutimia ni agayaga rwiga akarehera murume murume ni wakoraga kwena atimia atatu ri ari na rwiga maita maigana ena thani ithatu cia okay ti thani ena kiuga ciuga ithatu tauga biu kiuga ri kiuga nikio kiihuragirwo. Okay, irio cia rwiga rwatemwo ri irio cio ciothe all the time cia cindo ciratinio mostly irio cia Agikuyu ni irio icio iratinio. Irio cia Agikuyu ciako iri mataha kana riu mukimo uria twitaga kienyeji. Mataha ni marigu na waru igakimwo. Haya riu macio nimo mari mataha na ringi igagikirwo mbembe na mboco wanyita ni irikimwo kaingi muko ni akenaga muno irio ciake ikimitwo na riu ni agikoragwo na ri na kiuga giocuru. Riu irio iciri wona ciarikia gutemwo rwiga ri no riwikirwo gitaruru kana hari gitaruru kingi gitaruru ndui ni gikoragwo gikometie rugiri ni atia thaburia ri nona ura thaburia koragwo irugamite uguo nona gaka gakomaga uguo gakunyita karumagwo na kamata one riu niruo rugiri riu niruo rwitagwo rugiri. Riu gitaruru ri gatubata muno kuma rutha wathie gitaruru ri ni giakoragwo gikometie rugiri ni hari kingi giakoragwo kirungite rugiri fiu gietagwo gititi. Gititi giakoragwo kihana gitaruru mutumire wakio ni ta gitaruru no kihandite uguo na ni kiriku. Gititi giki ni giekiragwo icoya haria thi gigacoka gigagitemerwo mukimo ukunjitwo utatu tumifira riu kuringana na uria nyina oy murire wa kana ri
gagagĩkĩrĩrwo tũmĩbira tũu nĩ tuo rwĩga karĩa gatarĩ karĩ mũno rĩ gagagĩkĩrĩrwo karwĩgoro kanyinyi no ririkane ti karĩa kanini karekĩrĩrwo rwĩga rũnini nĩ kũringana na nda ya kana na mũrĩre wa kana ta rĩu rĩ akorwo nĩ ng'ang'a rĩ ũkamenya ũcio nĩ wa karwĩga kaigana atĩa no agatiti o kanyinyi gĩtiti nĩ gĩkonteina kĩrĩa kĩnene nĩwanyita kĩnyamũ kĩu rĩ kũringana ũguo agĩtarĩria rĩ ndĩrakĩona kĩhana rĩrĩ manyamũ marĩa mekĩragwo nguo ĩno rĩu ti kĩraihu ũguo gagakuhĩha kĩigana o gĩtarũrũ o ũguo wonaga gĩtarũrũ no rĩu kĩo gĩtikomete ũũ ũrĩa wonaga gĩtarũrũ gĩkomete ũũ ũndũ ũngĩkia kanyamũ rĩ gegũtendi gũthi gatagatĩ one tondũ mĩena yothe nĩ mĩinamu rĩu gĩtiti kĩhana rĩrĩ nĩwona kabaketi ũngĩ gatinĩria harĩa thĩ rĩu kĩhana ũguo gĩtirĩte kwa o rĩmwe gĩgetira oro rĩmwe ta ndoo onehu kana ta kĩrai rĩu gĩgagĩkĩrwo macoya gagĩkĩrwo rĩu mũtherĩ kamũkimo kau nĩ tũtandatũ akũneo tũtandatũ agagĩtwarĩrwo nĩ mũtimia ũyũ ũngĩ nake rĩ mũthuri onake harĩa gatiti-inĩ arĩ o harĩa no arĩrutĩrwo haya nake mũtimia ũrĩa ũngĩ wa kerĩ rĩ nake ndagũkĩrukĩte ndũma nake agekĩra ndũma ciake na agekĩra mũraciũ nĩ mũndũ nĩ wakũwa ndũma ũcio nĩ mũthemba wa gĩciko aca katarĩ mũtĩ mwachũhie wega agĩthambia tũindo twake nĩ athambagia tũmĩtĩ kamũtĩ rĩ wathondekaga mũraciũ kana mũro nĩ wa kwenja mũraciũ nĩ wa kũhaia kũwa onehu wanyita ũrĩ wa ngwacĩ na ndũma kanyamũ kangĩ kangĩkĩũwo ta kawaru gatioagwo kawaru nĩ kũhara onehu kawaru nĩ kũharwo kaharagwo agakwa onehu cassava nĩ mwanga gĩkwa nĩ yam okay ngĩkwa nĩ ndĩrariganwo nake kidogo ũrĩa mũmũ wa white thĩinĩ wa cream thĩinĩ kauma na ũkũmĩrwo ndĩkũreheraga kema ndacũ mũno kau aya agakĩmũtwarĩra ũyũ ũngĩ nake rĩ ena gĩkwa agakĩmũtwarĩra rĩu rĩ ũrĩa arenda arigie gũkũ thingira rĩ nĩwe arigagia kũrũma tũirio twake ĩtoka biũ nĩ atatũ o mũndũ nĩ arehe rwĩga ũyũ nĩ arehire rĩrĩ waru na iria imata na marigũ na iria imata no rĩu icio nĩ nguno cia kũu Ngame tiria thũgũrĩ rĩtingĩhotekeka ũguo tiria thũgũrĩ nĩ nguno Ngame agakĩreherwo ha ũyũ ũngĩ nake rĩ agoka na kĩndũ gĩgwĩtwo itaha nake ũrĩa ũngĩ na ngũmba ya marigũ rĩu irio ici ndakũrĩa kũringana na ũrĩa arĩ preference ya irio aca nĩ ũrarara thingira ũmũthĩ akwamba arũme ici ingĩ kaingĩ athuri nĩmetagĩra ihĩ ciao tonake kĩna twana tũingĩ na nĩ aramenya atĩrĩrĩ twana twa mũtimia ũrĩa mũnini tondũ nĩwe warehe mataharĩ tũtirĩte ikwa ũguo twa mũtimia ũrĩa mũnini agatwĩtĩra ikwa Wanyita na tuo twa mũtimia ũrĩa mũkũrũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũ ikwa ciuma rĩ gũtinarugwo mataha ũguo twa mũtimia ũrĩa mũkũrũ rĩ ndwĩ ciothe nĩ ciana ciake agaciĩtĩra mataha rĩu nacio igathi kũgayana na kũu nja so it was a way of balanced diet ũyũ ũrendwo arare rĩ akerũmithia ciake akauga mũthĩ kũrĩa wona mwagĩtĩrwo ici ingĩ ciagĩtanĩrwo rĩ na ndũgũkĩrũmĩrĩra kiuga gĩaku kiuga kĩngĩ gĩagĩthiĩ na ihĩ itigathiĩ kũraga nĩ gĩthani kĩa mũhĩrĩga gĩthani icio nacio thani rĩ hakoragwo kiuga hakoragwo gĩitĩrĩra hakoragwo kameni kameni nĩ ndĩkoĩ kanini gathani kanini kameni nĩ rĩrĩ calabash gĩgatũrwo na nĩ gatungu ge thickness ya ngandungu ũguo ndaigua gagĩtwo nĩ cũcũ indo icio ciothe rĩ mami wao nĩ rũngũ ciumĩte rũngũ-inĩ kũringana na size na kĩrĩa kĩratũma rĩtwa rĩrĩ
nĩ ũrĩa rĩrĩ nene. It is just the size and the purpose. Akorwo nĩ gĩitĩrĩra kĩarĩ kĩnene mũno, akorwo nĩ kiuga rĩ nĩ average, kameni nĩ kanini, na rĩu hakĩrĩ kameni nĩ karĩa gatahagia tũmĩkimo mĩaka mĩingĩ mĩthiru. One kau nĩko kameni, no rĩu gĩa gũtahia gũcabu rĩ nĩ kĩihũri, nĩ kĩihũraga. Rĩu akorwo kĩrakĩendwo rwĩga rũnene rĩu agĩtahĩrwo kĩnene, wanyita wega. Sheshe ni hakuhĩ nawe.